mugeithia muno muno ritwa-ini ria mwathani rucini rwa umuthi. Mwathani witu arogocwo. Njitagwo Peter Gitahi kuma PCA Karima thiini wa parish ya King'ong'o. King'ong'o iri thiini wa presbytery ya Nyeri, na rucini rwa umuthi Jesu ni mwathani na muhonokia wa muoyo wakwa. Na arangenio na riu ni tondu wa kuhe thayo na kirigiriro kia muoyo. Kirigiriro giakwa ndikiigite he mwathani na nigetha aguuranirio muru wa Ngai tukahanana nake. Kiugo kia Ngai kindirikanagia aria mena kirigiriro kiu gia gukona Ngai maikaraga magitheragia tondu nake Ngai ucio ni mutheru. Na tondu ndiririirie gukona mwathani ndiraikara ngitheragia nguo yakwa ya kihikanio nigetha gaturumika Ngai konithanio ngakorwo ndi umwe wa kumutunga riera-ini. Ngire muhonoku na ngakena ni tondu wa mweke uyu gukurehera kiugo kia Ngai. Na nigetha tuthie kiugo-ini rekei tuhoe. Ngai mwega na mutugi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaiga moko-ini maku riu. Ndugomanagia andu aku ithe witu amatu-ini utari na uria ukumera. Ona ninge mwathani kiugo giaku gitiumaga kanua-ini gaku oro uguo tuhu na gigagucokerera ithe witu amatu-ini gitari hingitie uga wakio. Na riu tondu kiugo giaku kihana ithuĩ turi ho mwathani, reke kihingie bata wakio thiini wa ngoro citu ona thiini wa miturire itu mwathani, na nigetha tuture tugocaga ritwa riaku itheru. Ngiaria kiugo giaku Ngai toria nguteithio ni roho waku mutheru. Ndiranyiha ithe witu amatu-ini ngihoyaga ati ciugo cia kanua gakwa ona mwirurumio wa ngoro yakwa na meciria ingitikirika niwe mwathani na nigetha uturathime. Thengio ni tondu wa gutuhe mweke uyu Ngai ithe witu amatu-ini kugayana mugate wa muoyo. Na riu kiugo giaku kiroaria muoyo thiini wa miturire ya thikiriria aya othe thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Thengio ni tondu wa mweke uyu ndirenda turore kiugo kia Ngai kuma ibuku-ini ria munabii Jeremia gicigo kia 32 na ni ithoma iraihu muno na no ngurie wagia kahinda uikare thi uthome kiugo kia Ngai thiini wa Jeremia 32 kuma muhari wa mbere nginya wa 44. No ni ngwenda gukwira ati kahinda gaka kana ibuku riri ria Ngai rironania uhoro wa kwihoka Ngai uria utaremagwo ni undu ona uriku. Kwihoka Ngai, Ngai uria utaremagwo ni undu ona uriku. Na turona Jeremia ari muohe kihingo-ini kia arangiri na kiugo kia Ngai gikamukinyirira akerwo agure mugunda o kou itura-ini ria Jerusalem kana kuria gwetagwo Benjamin. Na kundu guku Jeremia arerwo agure, kiugo kia Ngai gikauga atiriri ni guguka gutunyanwo ni thigari cia muthamaki wa Babiloni. Na ndiracũthagĩrĩria ngona atiriri ona kono weri kana niĩ-rĩ wirwo uthie kuria King'ong'o estate ugure broti, no ucoke wirwo atiriri broti iyo kana town ya King'ong'o-rĩ ni guguka gucinwo na mwaki na andu othe maingatwo. No wicirie ria keri na wone mbeca ciaku ndukuhuthira ni tondu wa undu ucio, ucihuthire ni tondu ungi mwegega. No Jeremia riria erirwo guo-rĩ muru wa mamawe ugwitwo Hanamieli agiuka kuri we kuu kihingo-ini kia arangiri na akimwira agure mugunda wake uri itura ria Anathothu ni tondu kihoto gia kukura kana gia kugura kiari giake. Na tondu wa gitumi kiu Jeremia akimenya atiriri ndumiriri iri yaginyiriire yaumite hari Jehova. Jeremia akigura mugunda ucio na maundu maria mothe mekagwo uguri wa migunda ugikwo. Jeremia akirumirira agita aira na makiandikanira. Na arikia gwika uguo akinengera mundu gwitwo Baruku marua macio moguri wa migunda na akimwira amekire thiini wa nyungu nigetha mature matuko maingi. Mwathani arogocwo. Nigetha mature matuko maingi ni tondu Jeremia erire Baruku atiriri kundu guku gugucinwo na mwaki, kundu guku gugutunyanwo, Ngai niagakinya ihinda maundu maya tweka symbolically andu maguraga migunda kundu guku andu maugira ati itura riri ni kiru ihoru, ni gugacoka kuiguo ng'ombe ikiania, ni gugacoka kuiguo migambo ya mburi, ona ni gugacoka kuiguo migambo ya ciana. Oguo na njira nguhi ni kuga atiriri ona andu manyitwo matwarwo migwate Babiloni-ri ni magacoka. Na riu ndiracũthagĩria ngona atiriri uhoro wa kwihoka Ngai ti uhoro muhuthu. Uhoro wa kwihoka Ngai ti uhoro muhuthu. Ni twihokaga mundu
na mundu agatuhenia ukehoka muciari ukehoka muthuri ukehoka mutimia ona atimia akiuma gwa ithe agethie kuhika ahikaga ni tondu wa kwihoka mundu ucio ramuhikia na twanona mwihoko ucio ugacoka ugatuma mundu ucio akue ngoro maundu marumirira matari mega no gutire mundu wanehoka Ngai agacoka guconorithio twanehoka andu magatuconora muno twanehoka andu magatu let down no gutire mundu mwihoki Ngai kana mundu wanehoka Ngai wanatuika wa guconorithio Jeremia ndiracothagiria ngona ta mundu ri gutiari raithi muno ate okire athia akagure mugunda no uhoro wa kwihoka Ngai watumire eke oguo ona ngacoka ngona atiriri Daudi aitiririo maguta ni Samueli atuike muthamaki ri gutiari raithi muno guikarira giti atuike muthamaki ni tondu kwari muthamaki uria wari mbere yake wetagwo Saulu na ni tuthomaga rugano ruu ungithoma thiini wa Samueli wa mbere gicigo gia 16 ni ukuona rugano ruu uria mundu gwitwo Daudi onire mathina ona ngacoka ngacotheria ndungata ya Ngai egwitwo Musa etwo ni Ngai ari werũ-inĩ kuria Midiani akirĩithia ndeithi ya muthoniwe gutiere raithi muno guthi kuruta ciana cia Isiraeli thiini wa bũrũri wa ũkombo kuria Misiri gutiare raithi na Musa aiguĩte kiugo kia Ngai na akarĩrio ni Ngai we mwene no ũhoro ũcio ri rĩngĩ Musa eciragia atirĩrĩ tondu ni Ngai wanjarĩria na ndamoigua ri rũciũ ndaikũrũka muthenya ũyũ ũngĩ ngambata nao no tiguo gwatuĩkire no Musa no athiĩte na mbere na kwĩhoka Ngai na tukona na Ibrahimu nake ri gutiarĩ raithi mũno atĩ gwĩtĩkia atĩ nĩagatuĩka ithe wa rũrĩrĩ rũnene ona rĩrĩa Ngai amwarĩirie na akamwĩra we nĩ ngũgũtua ithe wa rũrĩrĩ rũnene tukona nginya mũtimia wake Sarai akimwĩra atonye kwa mũirĩtu ndungata nigetha agĩe kana nake Sarai atuĩke wa kwĩhanda gũtiarĩ raithi mũno ona niĩ nawe rĩ ti raithi mũno gwĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa ithuĩ tuonaga ta matangĩhotekeka atĩ no mahotekeke na ihenya mũno ti raithi mũno wĩtĩkio ndũkaga oro ũguo na raithi nĩ ũkũbatara mũndũ ũrĩmĩire na matwaranĩte na Ngai ũyũ karũgendo karaihu na karũgendo ka wĩtĩkio mũno na twacũthĩrĩria nginya arĩa tuonaga njamba cia wĩtĩkio cia Bible ona amwe metwo nĩ Ngai ta mũndũ ũgwĩtwo Gideoni nĩonaga ta gũtiarĩ raithi mũno gwĩtĩkĩra ũhoro ũcio nĩangianire naguo mũno na agakĩenda kuuga atĩrĩrĩ Jeremia erwo agũre mũgũnda ũguo no ũguo ekire na arĩkia kũgũra turona thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia 32 mwari wa 17 nginya 25 Jeremia akihoya Ngai niĩ ndĩracothagia ngona atĩrĩrĩ nĩ kwĩyũmĩrĩria eyũmagĩrĩria tondũ hihi nĩonaga ta teka ũndũ wa ũkĩĩgu kũrĩ maũndũ andũ mekaga makoreka ta meka maũndũ ma ũkĩĩgu thĩinĩ wa gwĩtĩkia no korwo nĩangĩerirwo nĩ andũ atĩrĩrĩ Jeremia nĩ kahinda karĩkũ wathiĩ kũgũra mũgũnda itũra nĩ nĩroka gũtunyanwo akauga nĩ Ngai ũranjarĩirie nĩ ndĩhokete Ngai no kona harĩ mũndũ ũkwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ kahinda karĩkũ ũrenda kwambĩrĩria biacara hĩndĩ ya COVID-19 ũgathiĩ kũhingũra biacara no kauga nĩ ndĩraiguire Ngai anjarĩirie atĩ nyambĩrĩrie ũngĩaga kwĩra nĩ kahinda karĩkũ ũrenda gwĩka ũhiki nginya mama guo ndagoka na cũguo ndagoka nĩ tondũ wa mawatho ma ministry no kauga nĩ ndĩhokete Ngai maũndũ no makagĩrĩra nĩ ndĩrenda kũgũra ngari nĩ kahinda karĩkũ ũrenda kũgũra kwanja ngari ya matatũ na rĩrĩa inyihĩirio andũ a gũkua nĩ ndĩhokete Ngai ũhoro ũyũ nĩ ũkũhinga Jeremia ngona arĩ kahinda-inĩ ta kau na meciria ta macio makĩmũgia agakĩhoya agakiuga atĩrĩrĩ we nĩwe Jehova Ngai wa ciũmbe ciothe iria i muoyo kũrĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũgĩtĩra hinya mwathani herogo ũcio arakuga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai hinya na Jeremia akiumbũra ũguo thĩinĩ wa ihoya rĩake atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩtĩra Ngai hinya na nĩgetha tũhote kuuga maũndũ ta maya rĩ no nginya tũkorwo rĩrĩa meciria ta macio ma nganja moka thĩinĩ wa meciria maitũ rĩ no nginya twĩririkanie ũrĩa tũĩ ũndũ wĩgiĩ Ngai
to bring into attention uria towe Ngai uria aratwekeire ira nigetha tuhote kumwihoka umuthi. Jeremia ne matwaranite na Ngai ogwo akiuga ati gutiri undu ungigitira Ngai hinya, ni amenyete kona gutiri undu ungigitira Ngai hinya. Jeremia agicoka akiuga atiriri ati ni ngui wewe mutuaniri cira na kihoto. Ngai gutiri ndi akoragwo agite kihoto maundu-ini make mothe, akoragwo agitua cira na kihoto. Na agicoka akiuga atiriri ati Ngai nowe mutukuri, he is our only redeemer. Thiini wa maundu maria tungikora thiini wamo ona twekora twina nganja, ni wega gwiciragia na kwiyuria atiriri ini atia njui Ngai anjikeire ungindeithia kumwihoka umuthi. Ndiracothagiria ngona mundu gwitwo Daudi auga ni agothi kurua na Goliathu, atwarwo kuri muthamaki Saulu, erirwo we uri kahii kanini na mundu uria ni njamba ya ita aturite ahurite mbara. Daudi akiuga uria oi wegie Ngai, akiuga atiriri no mukorwo muranyona ndio kamundu kanini, no riria ndirarĩithagia mbũri cia baba kũrĩa werũ-inĩ, nduba yoka na mũrũthi nĩ njũra ndĩciĩkaga, na nĩ njũragĩte nduba ona mũrũthi ona mũfilisti ũyũ nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai agũtuĩka ota ĩmwe ya indo icio. Mwathani arogocwo. Ũguo ũrĩa tũĩ Ngai nĩ ũtũteithagia kũmwĩhoka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩrĩgĩrĩire. Na rĩmwe maũndũ mamwe makuoneka ta matangĩhotekeka, no nĩ tondũ wa gũkorwo twĩhokete Ngai, na nĩ tondũ wa gũtwarana karũgendo na Ngai ũrĩa aratwĩkĩire ira na ũrĩa atwĩkĩire iyo, tukamenya atiriri Ngai ũcio ndacenjetie, ati ona ũmũthĩ arĩ na hinya na ona ena ũhoti. Ndĩrakwĩra atiriri mwendwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, maũndũ marĩa mangĩte gwĩka season ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo rĩ, ndũkaigua ũkĩgũagũa ati wĩrwo biacara ithĩ mũno. Nĩguo biacara ithĩ, no angĩkorwo nĩ ũiguĩte Ngai agĩkwarĩria ati ũhingũre biacara oya mũthemba wothe rĩ, thiĩ na mbere na wĩtĩkio ũcio, wĩhoke Ngai. To nginya ũkorwo ũkĩmenya rũciũ ũgakorwo kũhana atĩa, tondũ wĩtĩkio rĩ nĩguo ũtũmenyithagia atĩ maũndũ marĩa meranĩirwo marĩ ho. Hallelujah. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ, ona maũndũ marĩa makuoneka ta matangĩhotekeka, Ngai witũ nĩ aramahota. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Ngai witũ nĩ aramahota. Na nĩ wega ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega kwĩbundithia kũragia ciũria cia mabataro marĩa tũrĩ namo. Nĩ wega kwĩbundithia kũragia ciũria cia mabataro marĩa tũrĩ namo. Kwa mũhano no ũkorwo ũkĩrire mũthenya waku kana mũthenya ũyũ nĩ mũritũ mũno harĩ we, na nĩ ũraigua nginya riboti iria wamũkĩrire nĩ nditũ mũno harĩ we. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no wega kwĩyũria atĩ mũthenya ũyũ ũnditũhĩire ũrĩ, ũrĩ kĩgeganio kĩnene maitho-inĩ ma Ngai. Ngai no ahote kũndiru na icio cia mũthenya ũyũ. Eni ona ko mũthenya nĩ mũritũ harĩ we, harĩ Ngai ti mũritũ mũno. No ko harĩ kamũtugo ũgeretie gũtiga na nĩ ũremetwo. Na no wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, na ndanona nginya andũ mwaka ũkĩrũga makandĩka diary-inĩ ciao, kuma mũthenya ũyũ wa mũthĩ nĩ ndatiga, na thikũ igĩthiĩ 17 ũgakorwo nĩ acokererwo kaũndũ karĩa nĩ tondũ hinya wake ndũngĩhota. No wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, kamũtugo gaka ngeretie gũtiga ngaremwo rĩ, hĩhi Ngai no ahote. Karĩ kĩgeganio kĩnene maitho-inĩ ma Ngai, Ngai no ahotane nako. Eni no ũkorwo ũgeretie kwarĩria ciana ciaku, no ũkorwo nĩ iregenyũkĩte na nĩ ũremetwo, ũkametĩra nginya andũ arĩa mangĩtĩĩa, anake ũkametĩra arĩa mamatirire rĩrĩa mangimaraga, airĩtu ũkametĩra tatawe nĩ maremete. Communication ĩkarega gũthiĩ through, mũthuri ũkaremwo nĩ kũmwarĩria, mũtumia ũkaremwo nĩ kũmwarĩria, gũkagĩa na issues nditũ mũno thĩinĩ wa family. No ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, ona communication yo thĩinĩ wa family, ciana icio iremete rĩ, no ko we nĩ ũremetwo nĩ gũcicenjia, na no ko nĩ ũria where did I go wrong, nĩ kũndahĩtirie. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mĩtugo ya ciana rĩ, mĩtugo ya family, ya maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa family maroneka marĩ maritũ mũno rĩ, they are not too much for God. Ngai ndangĩremwo nĩmo, ti ũndũ ũrĩ kĩgeganio kĩnene maitho-inĩ ma Ngai. Na rĩu ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, kũria ciũria ta icio na ingĩ nyingĩ tũngĩũria ta icio ithatũ, nĩ kũronania atĩrĩrĩ atĩ Ngai arĩ ho hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, that God is personally involved thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na njuge thĩinĩ wa Mathayo 19 mweri wa 26 yuga atĩrĩrĩ,
maundu mothe nĩ mahotekekaga thĩinĩ wa Ngai. Maundu mothe nĩ mahotekekaga thĩinĩ wa Ngai. Na thĩinĩ wa Mariko 9 mũhari wa 22 ũkauga atĩrĩrĩ, maundu mothe nĩ mahotekekaga kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Hallelujah. Maundu mothe nĩ mahotekekaga kũrĩ arĩa metĩkĩtie. That all things are possible with God. Matthew 19:26. Everything is possible for him that believes. Mark 9 and verse 26. Oguo njuge atĩrĩrĩ, ona maundu marĩa tũrathiĩra thĩinĩ wamo, ta kanitha, kana bũrũri, kana family, arata, kũrĩa ũrutaga wĩra, no gũkorwo kũrĩ maundu maroneka, ona nĩ ũreyũria, will I nĩngahota kũ pick up again, nĩngahota gũkĩra rĩngĩ, biacara ĩno yakwa nĩgũkĩra rĩngĩ. It is not too hard for God. Bwana asifiwe. No kwambĩrĩrie project ya nyũmba yakwa mĩrĩo rento, ĩrĩa ngĩona ndĩakinyire, ndiaumĩra mũthingi-inĩ, ũkĩigua nĩ waremwo, therakwĩra it is not too hard for the Lord. No ko weciririe kũhikania, ũkĩigua atuĩka intimidated, ndũrĩ na finances, no ndĩrakwĩra just go ahead. There is nothing too hard for God. Nĩ tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ nĩgetha atũteithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei twĩhoke Ngai ũyũ gũtarĩ ũndũ o na ũmwe ũmũremaga. Rekei tũhoe. Nĩtũgũcokeria ngatho Mwathani na twatĩa rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai nĩ tondũ wa gũtũmenyithia atĩ gũtirĩ ũndũ wĩ kĩgeranio-inĩ maitho-inĩ maku. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, tũgacũthĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria. Sara mũtumia wa Ibrahimu akĩaga gwĩtĩkia atĩ no agĩe mwana, no ũkĩmwĩra gũtirĩ ũndũ wĩ kĩgeranio maitho-inĩ maku, na ũndũ ũcio nĩ wahingire. Na rĩu Mwathani, ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrĩ ta kanitha kana bũrũri, ona family, kũrĩ maũndũ tũrona matũritũhĩire mũno, mahana irĩma thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No ta ũrĩa werire Zakaria atĩ kĩrĩma kĩu kĩrĩ mbere yake nĩ gĩgatuĩka gĩtuamba. Ngai Ithe witũ wa matu tondũ wĩna hinya na ũhoti, maũndũ maya matũgĩteire hinya Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, reke matuĩke ma kũhinga no twehererie Ngai. Ti tondũ wa hinya wa icoka citũ, ona ti tondũ wa ũũgĩ witũ, ti tondũ wa research itũ, no nĩ tondũ wa hinya wa Roho waku Ngai. Rĩu twakĩhotha harĩwe nĩgetha tũkwĩhoke, nĩgetha tũtongoragie na tũtarage rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you.